Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Gukinyia hwaini gwi mugima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kuririkana gucokia ngatho tondu nĩ Ngai utukinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondu hinya waku nĩguo watukinyĩrĩra na nĩguo tukinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwainĩ agĩgũta uhoro wa kuguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rikoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩetigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwainĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria maragwĩtĩra igongona rĩa gũcokia ngatho kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi. Thaburi 9 kwambĩrĩria 1. Nĩ ngatho ngũgũcokeria Jehova na ngoro yakwa yothe, ngũgana maũndũ mothe ma magegania marĩa wĩkĩte. We nĩwe wagĩrĩire kũinamĩrĩrwo nĩ ithuĩ, na nĩkĩo twakũinamĩrĩra tũkĩnyitanĩra na athuri arĩa 24 na tũgagũtĩa na tũgakwambararia, makĩiga thũmbĩ ciao thĩ na ithuĩ tũkaiga monene maitũ thĩ. Ciana citũ na athuri aitũ twamaiga thĩ twakwambararia. Mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene, tũiga gũthera wĩ mũtheru, gũtũgĩra wĩ mũtũgĩru, kũneneha nĩ ũnenehete, gwĩtigĩrwo nĩ wĩtigĩrĩtwo. We nĩwe mũthingu mũno, ũthamaki wothe wĩ ciande-inĩ ciaku Jesu Kristo, twagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ tarĩki 12 mweri wa 2 nĩguo Februari, kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia, wĩ Ngai ũtahana ta ithuĩ na wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tũiga wĩ mũtheru Mwathani, tũiga wĩ mũtheru Ngai witũ, tũiga wĩ mũtheru mwene thayũ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nyĩmbo igatongorio nĩ Theophilus Media Live Band na Theophilus Media Worship Team.
Ũtungata ũyũ ũkagukinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV, Theophilus FM online na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. We niwe gĩkeno gitu, we niwe thayũ witũ, we mũmethũri wa tũtembe, twoiga nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, twathathaia rĩtwa rĩaku, twananehia rĩtwa rĩaku na twoiga nĩ wagĩrĩire. Nĩ Sunday ya tarĩki 12 mweri wa February. Tũragwĩtĩra ũtungata wa gũcokeria Ngai ngatho kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi. Hoya-inĩ ma hwainĩ na Bishop John Githire. We muthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwainĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa ũmũthĩ, wiho na wina thayo wa Mwathani na wina hinya wa Ngai. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Wega no tugi wa Ngai witũ ũroikara hamwe nawe ũrĩ o harĩ ũrĩ, na ũigue wiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Njĩtagwo Bishop John Githire na ndĩ haha thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, mahoya-inĩ ma hwainĩ, tũgĩtungata Ngai niĩ hamwe nawe nĩgetha tũrongorie kiugo kĩa ũrĩa watwĩtire, kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũtũthurĩte na kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũtũhete hinya na ũhoti. Ngai witũ amũrathime inyuothe o harĩa mũndũ arĩ. Ngai witũ amũrathime na amuonie maũndũ mega ma ũhoti. Wikendi yaku irahanaga atĩa, my sister, my brother? Ĩraikarĩte atĩa? Niĩ yakwa ĩrarĩ na thayũ mũingĩ mũno wa Mwathani na Ngai witũ nĩ mũtugi. Wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ wa Mwathani, arĩa tũranyitanĩra nao marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, na arĩa tũranyitanĩra nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Ngai witũ amũtoranĩrie na Ngai witũ amwĩke wega na Ngai amũrathime maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ na twĩ mahoya-inĩ ma hwainĩ, tũtinahota gũkorwo tũrĩ na mahoya ma rũcinĩ, na rekei twambe tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere nĩ ngũmũtarĩria maũndũ marĩa makĩrĩ ho, na nĩ maũndũ mega, nĩ maũndũ me kĩguni, nĩ maũndũ morĩithi na ũtungata wa Ngai. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtũgĩria mũno we Ngai wa igũrũ, we mũrĩithi mwega, we mũthamaki wa thamaki. Thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ wamũrĩte na ũkamĩtheria na ũkamĩtua hekarũ yaku. Wĩ Ngai witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. Meciria maitũ Ngai kĩgongona kĩa megwĩcirio kiugo gĩaku. Ngoro citũ cigũthugunda maũndũ mega moimanĩte na kũrĩ we. We wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ũrĩ hinya na ũhoti na wĩ mwĩhokeku. Nĩ ũrĩ hinya na ũhoti na nĩ ũrĩ ũtorania mũingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra.
ndaria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi aya tugomanite kigongona-ini giki hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Ngai witu ni ari tha ona ni uri hoti, Ngai witu ni uri utorania munene, ritwa riaku rirotugira. Na tondu wa wihokeku waku Ngai, itikira gukorwo wi Ngai witu, itikira gukorwo uri hinya witu, itikira gukorwo wi mwihoko witu. Gikeno gitu niwe, ni tondu niwe tuthurite tugatua matua ma kuinamirira Ngai uyu utacenjagia, Ngai uyu utagarurukaga, wi Ngai hamwe na ithuĩ. Ndaria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ayo thurite no kamura mahinda ma marigiririo aya Ngai kigongona kia mawioire nigetha wigocithie nao. Jehova Ngai tori uturaga muoyo, wi Ngai maundu-ini mothe, wi Ngai hinya witu na wi Ngai gikeno gitu. Twi moko-ini maku tumenyete we niwe thayu witu na niwe mwihoko witu. Ni tumenyete ati we niwe Ngai uria twendete na Ngai uria twaragia uhoro wake. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Ni thengio Jesu kigongona githeru, ni thengio muthamaki wa thamaki. Tukiambiriria utungata uyu twi moko-ini maku Jesu, turithia riwe no tumenyerere, tutigithukanie biu na aria metuaga ariu na ari aithe witu na tio, tutigithukanie biu na aria Ngai kigongona kiama mari uru na wira waku, aria mari jambanio na wira waku, aria mari aguthukia wira waku, tutigithukanie nao Mwathani. Nirio riturite riri ihoya ritu na nitukenaga ni tondu wa maundu maria thiaga ukiguragia na maundu maria thiaga ukionanagia. Ni waragia iroto-ini ona cioneki-ini, we wi Ngai. Twi moko-ini maku muthamaki wa thamaki, twi moko-ini maku we muriithi mwega. Jesu kigongona githeru, wi mwagiriru maundu-ini mothe, wi mwagiriru ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti, wi mwagiriru Ngai kigongona kiama. Ni twagucokeria ngatho ni gutuhe kiambiriria kiega kia mahoya ma hwaini. Ni thengio Jesu ni twakwinyihiria muno, itikira gutwarana hamwe na ithuĩ kiumia giki Jehova ni tondu ni uri uhoti, itikira gutwarana hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe ona murutĩre-ini waku uria Ngai kigongona kiama wa wira ni tugegetie na ni tumakitie muno. Ni twakwinyihiria muno Jesu kigongona githeru, twi wira wa moko maku, turuwirire no tuhotanire. Tukiambiriria utungata uyu Mwathani Ngai kigongona kia matu-ini, reke twambiririe ati thiini waku twarana hamwe na ithuĩ, ni tondu we niwe gikeno gitu na we niwe thayu witu, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Tungahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani
Hallelujah. Mwathani arogocwo muno, Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Leke Ngai witu atuikarie. Mwathani itikira guikara hamwe na ithuĩ. Leke hinya waku utwarane hamwe na ithuĩ. Ngai itikira guikara hamwe na ithuĩ nĩ tondũ twĩ ciana ciaku. Ithuĩ ririkana twĩ wĩra wa moko maku. Ririkana nĩ ithuĩ andũ a wĩra wa moko maku, nĩ ithuĩ ũthurĩte na ũkamũra. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime muno muno na mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa wĩra ũyũ mwega Ngai witũ atũhete na Ngai witũ atwĩhokeire. Na nĩngenete nĩ inyuĩ na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũmũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega. O harĩ ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. O harĩ ũrĩ ũigue wĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Na nĩ tũthiĩte wega na nĩ tũthomete wega. Mwathani arogocwo muno. Itanathiĩ muno tondũ nĩ njũĩ nĩ ngũriganĩrwo. Mũthenya wa Sunday tũgathoma kũrĩa itũra rĩa Njatha-inĩ nĩguo tũgakorwo na hema-inĩ ya gĩtũngano. Tũgathoma Njatha-inĩ na tondũ no twage ihinda rĩngĩ rĩa kwaria ũndũ ũyũ tũraria, nĩ tondũ kiumia gĩkĩ kwĩna maũndũ tũtengeranĩtie namo na no nginya mothe tũtigĩrĩre nĩ mahinga. Nĩ njũĩ nĩ mũkũnyita ũguo na nĩ njũĩ tũgathoma Njatha-inĩ mũthenya wa Sunday hema-inĩ ya gĩtũngano. Njatha-inĩ woete ngari kuma Nairobi ũkuoya cia Gĩthũrai 44 umĩre stage ya handũ hetagwo ha Maguta. Hau nĩ ũgũkora bodaboda ũmere makũrehe Njatha-inĩ Theophilus Church kana Ngomongo. Nĩ njũĩ ti handũ he iriga na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ moĩ. No ngĩona nĩ ũkũra no wĩre mũndũ wa bikibiki agũtongorie nĩgetha atigĩrĩre nĩ akũrehe Njatha-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio ũngĩ, rũciũ tũtigũkorwo twĩkuo rũcinĩ, niĩ na Reverend na Pastor Monica. Ona ũmũthĩ tũtiuma tũkorwo twĩkuo. Hena mũcirika ũmwe witũ ũrahurũkirie baba wao, na tondũ nĩ mũndũ nĩ active member mwena-inĩ wa online, mwena-inĩ wa kanitha Gĩthũrai 44 etagwo Ruth Kimani. Nĩ tũgwĩcirĩtie ta tũngĩhota gũkinyithia magũrũ maitũ kũu tondũ tũtigũkorwo twĩkuo mũthenya wa mathiko, no mĩbango yothe ĩbangĩkaga nĩ tondũ wa Mwathani. Na hũrĩrwo thimũ nĩ Pastor Josephine oiga ndegũkorwo ekuo, na twakiuga no wega ariũ na ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩ mũĩ nĩ tũnyitagĩrĩra andũ arĩa marĩ aitũ. Mũndũ atigĩtwo nĩ mwana wake, atigĩtwo nĩ mũthuri wake na mũtumia wake, nĩ mũciari, aciari a mĩena yerĩ. Nĩ wega kũririkana ngoro ĩyo ya Ruth Kimani. Nĩ mũcirika witũ na nĩ active member thĩinĩ wa kũrĩa Gĩthũrai 44 na no active member mwena-inĩ wa online, na nĩ tũraririe ũhoro ũcio ira kũrĩa Gĩthũrai 44. Gũtirĩ ũndũ wĩna thĩna tondũ nĩ menyithĩtio wega na ngamenya mathiko magakorwo marĩ mũthenya wa Thursday. No nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũhotanĩra ngoro ĩyo na Ngai witũ nĩ ekũhotanĩra arĩa maciaranĩirwo nake. Nĩ tũrĩ na wĩra ũrĩa tũrutaga ta kĩgongona. Nĩ kũrĩ na wĩra ũrĩa Ngai witũ tũteithagia kũruta. Nĩ kũrĩ na support ĩrĩa Ngai witũ tũteithagia gũsupport. Na andũ arĩa othe manakorwo na ũndũ online nĩ moĩ tũtinogagia kanitha wa Ngai. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrĩ na hinya ũrĩa Ngai akĩhete. Nĩ tumaga haha tũgathiĩ Naivasha kwa Real Timothy, tũgathiĩ tũkanyitanĩra nao. Nĩ tumaga tũgathiĩ Othaya, tũthiĩte kũndũ kũingĩ. Ũguo rĩ githĩ ndũgĩciragwo wa mwega ta wa mũũru. Kũndũ o guothe kũrĩ ũrĩa twĩkaga na wĩra ũcio nĩ tũrutaga, na nĩ kanitha ũrũgamagĩrĩra Theophilus Church. Ũguo rĩ tũtiendaga gũtinda tũkĩnogia andũ tondũ haha nĩ harĩ ũkora wĩingĩraga na tũtiendaga. Nĩ twendaga gũthiĩ straight. Nĩ kanitha woka na kanitha woka ũũ sawa sawa. Nĩ tondũ andũ angĩ nĩ mahenanagia, angĩ nĩ maragia maũndũ matiganĩte. Tũgĩgakinyĩrĩria hau, tũgĩgakinya hau no kũrĩ handũ tũbundithĩtio nĩ andũ.
na wĩtigĩre arĩa metuaga arĩ na arĩ a ithe witũ na tio. Ti andũ othe me haha mendete Ngai, angĩ me haha nĩ tondũ mendete indo cia thĩ, angĩ me haha nĩ getha mamenyeke, angĩ me haha nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. No mũndũ wĩ haha na mwĩto wa Ngai nĩ athikagĩrĩria mũgambo ũrĩa wĩho na ũrĩa ũroima kĩgongona-inĩ na akaũrũmĩrĩra. So ũguo nĩ njũĩ nĩ tũkwĩharĩirie gũthiĩ na Reverend, na rĩrĩa igire ndarĩ kuo tuona rĩu to tũgũthiĩ gwake nĩ tũtiũĩ mũciĩ, ihinda no rĩgũkinyana no tũgũthiĩ gwake, tũtigũcenjia no tũgũthiĩ, wona twaguthũka harĩa tũraguthũka na twacoka no tũgũthiĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Tũtitiganagĩria andũ aitũ, na kũrĩa tũngĩna tũtigũkinya nĩ tũrĩ na andũ aingĩ tũgĩtũmaga, na andũ acio nĩ marutaga wĩra mwega, andũ arĩa ehokeku na andũ rona kĩndũ kĩega ta kwĩhokeka na mbeca. Ariũ na arĩ ithe witũ, mbeca nĩcio itũmaga andũ mahũgwe wĩra-inĩ wa Ngai. Ti andũ aingĩ haha ehokeku na mbia, andũ aingĩ nĩ ehokeku na kũingĩra woro-inĩ na kwaria na kuga na gwĩka, no ti ehokeku na mbeca. Ti mũndũ ũngĩnengera ngiri atĩ twara mũciĩ ũcio ngiri ĩno ĩkinye ngiri, nĩ kũgĩa maũndũ, nĩ egũkũria cia kũruta. So ũguo rĩ, nĩkĩo gĩtũmaga tuone twĩta kĩgongona tũgũtũma mũtungatĩri ũrĩa wĩkuo nĩgetha, na tũtitindaga tũkiuga nĩ tũrathiĩ. Ona kwarire Timothy ndioigire nĩ ndĩrathiĩ, kwa Margaret ndioigire nĩ ndĩrathiĩ, hangĩ na haha Gĩthũngũri tũtiugire nĩ tũrathiĩ, tũtitindaga tũkiuga nĩ tũrathiĩ, tũtitangathaga nĩ tondũ ti show off wĩho, tondũ maandĩko nĩ magĩtĩkĩrĩtie kũrĩra hamwe na arĩa mararĩra. Na Ngai witũ akĩrathime Ruth Kimani arĩ o harĩa arĩ, na mũririkane na amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩ tũkoragwo tũkĩnyitanĩra na andũ aitũ, na nĩ tũkoragwo tũkĩnyitĩrĩra ngoro ici, tondũ tũtinengeretwo nĩ Ngai inyuĩ hatarĩ na gĩtũmi. Ngai atũnengerete inyuĩ hena gĩtũmi, na rĩrĩa ũrarĩra ririkana nĩ ndĩrarĩra, rĩrĩa ũracaya ririkana nĩ ndĩracaya. Ũgĩthiĩ kũgũra kabuku ga kwandĩka arata aku, Saitani nĩ agũrithagia arata aku kabuku onake, akoiga niĩ nĩ nguhĩrĩirie Ruth Kimani mũno, nĩ niĩ ndĩroya mbeca ciake. Nĩ ũguo nĩguo gũtũrĩte. Ngai arotũteithia ariũ na ithe witũ tũhonoke nginya muonere-inĩ wa maũndũ, ona nginya mũnganĩri-inĩ wa mbeca andũ mahonoke, ona nginya ũkoroku-inĩ wa indo cia thĩ andũ mahonoke, tondũ indo icio na wacikorokera citirĩ kũndũ igũgũtwara. Nĩ kũrengarenga ũkũrengarenga matukũ maku na ndwĩthie mũno. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ. Nĩ tũrarĩ na thabarĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Samuel, nĩ mwaririkana tũrarigĩrĩirie online na mũndũ ũgwĩtwo Samuel, na tũgĩgĩthiĩ na ũhoro ũcio ũgĩthira, nake nĩ mamu wao wahurũkĩte. Samuel Gĩtaũ, na mũtikorie kũrĩa arĩ, nĩ njũĩ kũrĩa arĩ, na harĩa arĩ nĩ njũĩ safe, tondũ nĩ njũĩ rũgano rwake ũrĩa rũkĩhana. Ngai witũ amũrathime mũno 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 mũno. Ũguo rĩ, gũtirĩ mũndũ tũtiganagĩria na gũtirĩ mũndũ tũtanyitagĩrĩra, na ndoiga atĩrĩrĩ, ona nĩ wega kwĩ Ngai tũtĩrire gũthiĩ, na twatĩra gũthiĩ kũrĩa tũgũthiaga nĩgetha njoke ndĩmũhe ũhoro ũcio ndĩramũhe. Na tũtiroigĩte nĩ tũgũtinda tũkiuga, tondũ tungata ũrĩa tũrathiĩ nĩ mũritũ, nĩ tũkaria twacoka. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo ndĩroigĩte Gĩthũrai 44 no tũkorwo tũtarĩ kuo, no nĩ tũkaria twacoka. Thikũ iria Ngai atwĩtĩkĩrĩtie tumagare, nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Na ndirathiĩ nyiki, tũrathiĩ na Reverend Rachel, na tũthiĩ na Pastor Monica, na nĩ tũĩ twathiĩ kũhanda. Nĩ ihinda rĩa kũhanda rĩ ruo na rĩ magerio maingĩ, ihinda rĩa kũhanda rĩ mĩario mĩingĩ, rĩ mĩnoga mĩingĩ, no tũtimakaga. Kĩrĩa twĩkaga nĩ gũthaitha Ngai atũhe gwĩtĩkĩrĩka mahanda-inĩ maya ĩ, tondũ hĩndĩ ya kũgetha no ĩgũkinya. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ya kũhanda no ĩgũkinya, hĩndĩ ya kũgetha no ĩrĩkinya. No hĩndĩ ya kũhanda ĩruo tondũ handaga wĩ wiki, no atua kũgetha maitho maingĩ nĩ monaga na makambĩrĩria gũkũbangĩra budget. No ĩyo ti icio nĩ tũhande mbeũ njega, mbeũ ĩna hinya wa Ngai, mbeũ ĩkũmera wĩra-inĩ wa Ngai, na mbeũ ĩkũhotana wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ ngatho mũno nĩ tondũ arĩa manyitanĩra na ithuĩ kũhe mwarĩ wa ithe witũ Ruth Kimani ripoti
pole na nĩ mũndũ active andehagĩra iria nginya gũkũ nyũmba. Karia kaingĩ nyuaga rĩ gakoragwo gegakuma kwĩ Ruth Kimani na tũnyeni twa kienyeji. O mũndũ nĩ arĩ kĩo gĩake, o mũndũ nĩ arĩ wega wake, o mũndũ nĩ arĩ ũtana wake, o mũndũ nĩ arĩ ũtugi wake. Arehaga iria na ihũyũ tondũ nĩ mũrĩmi woma, karehe nyeni nyingĩ na kĩondo. We ũngĩkora gũkũ ngĩrĩa managu ngĩthucũna gaciara tondũ ndĩ wa Gakimarĩ. Ngai witũ ndakĩrĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ ndakena nĩ tondũ wanyu. Tacokeia harĩa twambĩrĩirie harĩa Jose nĩgetha tuone harĩa riboti ĩno yambĩrĩria, nĩgetha thome message cigana ũna tũingĩre ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai atwĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Tacoka thĩ biũ. Ambata anga ndakwĩrwo coke thĩ biũ anga wanyita kĩrĩa. Coka thĩ rĩngĩ. Ndona nĩ nyingĩ, andũ nĩ aingĩ arĩa makũhete pole Ruth Kimani. Nĩ ndĩrona Mĩrĩro B, ndĩrona Peter Kimani, Benedita Ndegwa. Nĩ ndona inyuothe mwĩkuo andũ a Ngai na nĩ twanyitanĩra hamwe na inyuĩ, na nĩ wega kũrĩra na arĩa mararĩra tondũ nĩguo kiugo kĩroiga, na nĩ wega gũcakaya na arĩa maracakaya. Na rekei ndĩmwĩre, rĩrĩa ngoro ĩtigĩtwo nĩ mũciari, rĩrĩa ngoro ĩtigĩtwo nĩ mwana, rĩrĩa ngoro ĩtigĩtwo nĩ mũthuri kana mũtumia, tirio ihinda rĩaku gũcelebrate wĩ mũhonoki, kũmenya ũrĩa ũgwĩtongia na igongona rĩu rĩa mathiko. Nĩ ndanona kũndũ kũingĩ kũbacanĩtio nĩ tondũ wa andũ kwĩhokera andũ indo moko-inĩ mao magakorwo tiĩhokeku. Ona mweri ti mũthiru gũtarĩ kũndũ kũrabacanire nĩ tondũ wa turecara. Menyererai maturecara marĩa mũheaga wĩra na arĩa mũkoragwo mwĩhokete mamũnganĩrie mbeca. Nĩ ndonire kũndũ kũrabacana, ona magongona maingĩ ma ordination, ona magongona maingĩ matiganĩte nĩ ũkoraga nĩ mabacana nĩ tondũ wa gũkorwo andũ arĩa mehokerwo mbeca ti andũ wega, na ũgakoraga angĩ nĩ marageria gũthiĩ njĩra itarĩ tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte, na Ngai witũ arotũteithia mũno. Watua kũhonoka, honoka nginya mwĩcirĩrie waku, honoka nginya mwĩkĩre waku wa maũndũ, honoka nginya mwarĩrie waku, nĩgetha Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ũguo Ruth Kimani timu ĩrĩa ũkoragwo nayo online yothe nĩ makũhete pole, na ithuĩ tũgagĩkũhe pole sana ta Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũnyitanĩire hamwe na ndungata ya Ngai Reverend Rachel wa Ngarĩ, tũgakũhe pole citũ na nyũmba yakwa yothe, na tũgagĩkwĩra Ngai akũririkane na agũtoranĩrie. Nĩ tũkwĩharĩirie gũka, wehoya waiga ndũrĩ kuo, tondũ ĩyo nĩyo riboti ĩrĩa tũnyitire kuma metha-inĩ ya pastor wa Gĩthũrai 44, waiga ndũgũkorwo kuo, na waiga wambia confirm, na wa confirm waiga ndũgũkorwo kuo. Na tondũ mũndũ maũndũ-inĩ ta maya nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ, tũtingĩtindĩrĩra na tũtingĩũria nĩkĩ na tũtingĩigua thĩna. Hĩndĩ ya kinya no tũkuonana. Niĩ na mũtumia wakwa twagĩtĩra kũrĩa tũgũkĩbangĩte gũgĩũka, twathiĩ handũ hangĩ na twatĩra nginya thabarĩ-inĩ ĩrĩa tũgũthiaga, tondũ tũraiguĩte ngoro-inĩ citũ twathiĩ, tondũ kũrĩa kũngĩ nĩ tũthiaga arĩ na arĩ ithe witũ, kwahota kũũria atĩrĩrĩ, tondũ andũ aya nĩ aritũ, nĩkĩ gĩtũmire matinoka kwa Ruth Kimani? Na rĩu tũtigũkĩendaga ciũria icio. Nĩkĩ kĩratũma nĩ marathire gwa Samueli? Nĩkĩ kĩratũma nĩ marathire kwa Lili Timothy? Nĩkĩ kĩratũma nĩ marathire kwa ng'ani ũrĩa ũngĩ? Nĩkĩ kĩratũma? Bwana asifiwe sana. Rĩu tũkwenda gũthengia ciũria icio, tuona kaba tũ sacrifice rũgendo rwitũ ruma rũharĩrĩrie. Ona bagi itiohoranĩtio, kĩndũ kĩrĩa kĩmerotire no tũthwiti twĩho twa chocolate twagũthiĩ tũkĩmumunyaga, na tũu no tũgũkĩgũra tũngĩ. Ngai witũ no mwĩhokeku, na maũndũ mothe nĩ njũĩ no megũgĩũka wega, na mũkĩruta wĩra ũcio, timu ĩrĩa tũgũtũma na timu ĩrĩa tũgũthura, Ngai witũ amũhotanĩre na mwĩke wega, na mũtigathiĩ gũcambithia rĩtwa rĩa Bishop Gĩthiri na Reverend Rachel wa Ngarĩ. Na tondũ twanamũtũma na mũgathiĩ mũkanyitĩrĩra, mũthiĩ mũnyitĩrĩre na wĩra ũcio tigĩrĩrwo nĩ waruta ũrĩa kwagĩrĩire. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno, na nĩ ndakena nĩ inyuĩ nĩ tondũ woguo mwĩtĩkagĩra tũnyitanĩre na tũkorwo tũrĩ hamwe maũndũ-inĩ mothe. Ona nĩ no ngũmicaga gũthiĩ kũmenya kwa mũcirikai,
rĩu mũndũ nĩaikagia ritho nigetha ũkarora rĩrĩ ũrĩa ndĩmuonaga nĩguo akoragwo kona ina nĩma nĩguo ũrĩa ndĩmũrutaga nĩguo ikaraga nĩguo good ũkahũra mũhũri ndereirio bara nĩ Pastor Josephine Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ na arĩa othe matigĩtwo nĩ aciari ao arĩa othe matigĩtwo nĩ ciana ciao arĩa othe matigĩtwo nĩ athuri ao na atumia ao na arĩa othe matigĩtwo nĩ cousins ciao kũgerera harĩ mũthenya wa ũmũthĩ harĩ ũmwe witũ ũtigĩtwo nĩ mũciari wake nĩ baba wa Ruth Kimani inyuĩ othe nĩ twamũhe pole citũ na Ngai witũ amũrathime mũno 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 na amwĩke wega thayũ ũrogĩa thĩinĩ wanyu kiugo kĩa Ngai kĩromũtongoria maũndũ-inĩ mothe wega wa Ngai ũromũtongoria maũndũ-inĩ mothe kiugo kĩa Ngai kĩrotwarana hamwe na inyuĩ wega na ũtugi wa Ngai ũrotwarana hamwe na inyuĩ gĩai na hinya na mũmĩrĩrie ngoro mwathani arogocwo mũno rwĩmbo rũrĩa ngwenda kũdedicate kana kũhũrĩra andũ acio othe matigĩtwo nĩ andũ kuma harĩ Ruth Kimani nĩ rwagĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro Jose Gateru nigetha tũingĩre maandĩko-inĩ na nigetha tũthome kiugo kĩa Ngai rũkinyĩrĩre ngoro cia andũ aya rũkinyĩrĩre ngoro cia family rũkinyĩrĩre o mũndũ harĩa arĩ na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga matukũ nĩ makuhĩ mũno ma gũtũũra thĩ ĩno matukũ nĩ manyinyi mũno ma gũikara thĩ ĩno na gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũtigwo nĩ mũciari wake gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũtigwo nĩ baba wao gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũtigwo nĩ mwana wake kana mũtumia wake kana mũthuri wake no Ngai witũ nĩoĩ gĩtũmi gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro gĩai na hinya mũmĩrĩrie mũno na mũiyũrwo nĩ wega no ũtugi wa Ngai andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja nĩ tũkoretwo tũkĩnyitanĩra nao wega na nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ nao wega Ngai amũrathime tondũ no mũririkanaga kũnyitĩrĩra andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no ndeto cia mũhuhu mũtigathikĩrĩrie ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya thikagĩrĩriai mũgambo kuma metha-inĩ ya Reverend Rachel kuma metha-inĩ ya Bishop John Githiri tondũ tũnua nĩ tũingĩ twĩna mata na gũtirĩ ũndũ tũtangiuga tũnua nĩ tũingĩ twĩna mata na gũtirĩ kiugo tũtangĩaria no Ngai witũ no mwĩhokeku ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya etagĩrĩrai riboti kuma metha-inĩ ya Bishop kuma metha-inĩ ya Reverend Rachel tondũ tũnua no tũingĩ na ti ithuothe tũhonokete mĩario-inĩ ti ithuothe tũrĩ ũgĩ wa gũkũrwo na ti ithuothe tũrĩ roho wa gũkũrana na ti ithuothe tũrĩ roho wa gũkirĩrĩria na ti ithuothe tũtarĩ na roho wa kwĩyenda nĩ kũrĩ andũ me roho wa kwĩyenda mũno nĩ kũrĩ andũ me roho wa kwenda gũtũgĩrio mũno nĩ kũrĩ andũ me roho wa kwenda kwambarario mũno no tũtirĩ hau lebo ĩyo nĩ tuoimire mwathani arogocwo lebo ya kũria andũ moigire atĩa andũ mamakire hau nĩ tuoimire tũtingĩtũra tũkimagĩrwo kĩmitũ ũhonokio-inĩ ũguo riboti o yothe mũraheo etagĩrĩrai ĩkoima metha-inĩ ya Bishop etagĩrĩrai ĩkoima metha-inĩ ya Reverend na mũtikae kũhĩkaga ruo wĩ kũraihu niĩ ndĩ ground njũrie ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ Reverend nĩwe wĩ ground njũrie ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ na reke ngwĩre ithuĩ tũkĩnengerwo ũtungata ũyũ nĩ Ngai atwĩrire tũtikagotherwo totia nĩguo gũka mũndũ mwonju meciria mũndũ ũcio ndũkamũthinĩkanie nĩguo gũka mũndũ wĩna wonje wa ũkoroku mũndũ ũcio ndũkamũthinĩkanie ũririkane kĩu nĩkĩo kĩrĩko gitũ no ũcio nĩguo mwĩto na nĩ mwĩto wĩruo tondũ wonaga biũ mũndũ nĩ arahotomia wĩra mũndũ nĩ arathinĩkania wĩra nĩ arahotomia nĩ aracambia nĩ arathũkia nĩ areka atĩa no nĩ wĩrĩtwo ndũkagũtherwo totia Judas ihinda rĩake rĩa gũtigana na Jesu Kristo rĩakinyirio nĩ mwathani ũguo rĩ tiga gũthikĩrĩria ndeto kuma metha-inĩ ingĩ ĩno metha ya gũkũhe ũhoro ĩno metha ĩrĩa ĩna watho ĩno metha ĩrĩa ĩna ũigĩrĩrĩki wa gũkwĩra tũkũgerera njĩra ĩno na tũkũgerera njĩra ĩno na tondũ andũ aya no arĩa marĩ na Musa ndondũ kĩrĩndĩ gĩkĩ no kĩo kĩrĩa ĩtĩkĩra gwathĩka na wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria nĩgetha ũteithĩke na niĩ ndeithĩke na mũndũ ũcio ũngĩ ateithĩke no ndũgathikĩrĩrie mũndũ ũngĩ na mũndũ ũragũthũkia ngoro
menyerera muno ndagakorwo ni umwe waria tuhoyagira Ngai atutithukanie na aria metuaga ariu na ari aithe witu na tio tutire na Reverend eri thiini wa Theophilus TV ona thiini wa Theophilus Church. Reverend witu ni umwe Lecho Wangari. Tutire na Bishop eri thiini wa kigongona-ini ya Theophilus TV ona Theophilus Church. Bishop witu ni umwe na tungiingiha muno ni tuguthorojania kanitha wa Ngai. Nawe ungituika wa guthikiriria o kiria wanengerwo kaigua kiria wanengerwo kaigua Ngai witu arokuhe uge na akuhe umenyo no menye kwi hindi kinya tukoiga kwa ground mambo ni tofauti na ni kuimenyera maundu maingi no hoe Ngai akuhe roho wa gukurana no hoe Ngai akuhe roho wa gukiririria nigetha no hote gutungata Ngai. Ndukae kumisirindo ni mundu, ndukae kufuata mundu, reke iturumirire kiugo kia Ngai. Ngai witu ni mwihokeku muno. Niju ni kuri andu mahurirwo thimu makerwo ng'ano ici eterera uhoro ume metha-ini ya Bishop, eterera uhoro ume metha-ini ya Reverend ni tondu ni ithuĩ tunetwo manto ihinda rĩrĩ na wanengerwo ona ithuĩ no tũgũgwathĩkĩra na tũkwĩnyihĩria muno. Mwathani arogocwo. No ririkane turigicĩirio ni andu maretua ariu na arĩ aithe witũ na tio na angĩ me haha nigetha mahunie nda ciao, angĩ me haha nigetha mathondeke ndugu no rata ũtiganĩte. No ithuĩ twĩ haha tũhunjie kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtegũcenjia kana kĩgarũrũke na tũticenjagia na tũtikũgarũrũka. Mwathani arogocwo muno. Ũguo rĩ tiga kũhĩka ruo, tiga kũhiũha kwaria. Waigua ũhoro menyerera kũhiũha kwaria tondũ ndũĩ gĩtũmi kĩaguo, ndũĩ gĩtũmi kĩa ũndũ ũyũ. Mwathani arogocwo. Na arĩa tũkuhanĩrĩirie bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, arĩa tũtũnganaga makanitha-inĩ maitũ, andũ nĩ matige gũthũkania meciria, andũ nĩ matige gwĩkĩrana meciria mathũku. Iganĩra mathia Ngai ũkĩririkanaga wĩtĩirwo muoyo nigetha ũgatũrania na Jesu Kristo, wĩtĩirwo muoyo nigetha ũgatũrania na mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na twĩ haha nĩ tondũ wa muoyo wa tene na tene. No wakorwo wĩ haha nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, ũira wa ma nĩ tũkũũranwo. Wakorwo wĩ haha tondũ ti muoyo ũramathia, nĩ ngumo ũramathia, nĩ igweta ũramathia, ithuĩ tũtirĩ ngwatanĩro nawe. Have that in mind. Ithuĩ twĩ haha tũkĩmathia muoyo wa tene na tene. Indo cia kũrĩa Ngai nĩ atũhete, tũtigaine ho kũhenia mũndũ ũgwĩtwo nĩ mũndĩritũ na mĩrĩrũmbi na wĩnikĩrĩa atĩ tũmahenie nigetha matũhe irio cia rwĩga rũmwe. Rebu ũyũ nĩ tumĩte. Twĩ haha tũhunjie kiugo kĩa Ngai, twĩ haha twarĩrie ngoro ici nigetha kanitha ũyũ wa Mwathani ũthiĩ ũkĩongererekaga no kĩgĩaga na hinya. Mwathani arogocwo. Na kanitha nĩ ũgũthiĩ ũkĩongererekaga, mĩoyo nĩ ĩgũthiĩ ĩkĩhonokaga, athuri nĩ megũthiĩ makĩhonokaga, anake na airĩtu taguo. Na nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa mahonokete na andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra nĩ andũ aingĩ mũno. Na ũndũ ũcio tũmakĩtie na ũgatwĩkĩra guoya mũno. Ona tarĩu ndagĩka-inĩ ĩno watũgĩcererwo ndatiga Reverend akĩhoya na andũ marahonoka marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Dubai, nginya ũkaigua tha ũkarigwo atĩrĩrĩ, Ngai ndũkanetĩkĩre roho agũtonye wa gũthũkia wĩra wa Ngai, ndũkanetĩkĩre. Nĩ airĩtu marahoerwo, angĩ mararĩra mĩaka ĩrorete gũthira, matirĩ mona wĩra na nĩ moimagarĩra mabũrũri ma nanja, angĩ nĩ maneanirwo nĩ agent makĩneanwo moko-inĩ moru. You see, andũ mena mathĩna maingĩ na mũndũ ũcio rĩrĩa ona time ya kwĩrutũrũra harĩ we, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nginya ũmũthikĩrĩrie, no nginya ũmũhoere, no nginya ũnyitĩrĩre ngoro ĩno. Na rĩu tanjĩra atĩrĩrĩ, ngoro ĩyo kwaga kũmĩnyitĩrĩra tondũ ndĩrĩ wĩra, atĩ tondũ ndĩraruta tithe kana gĩcunjĩ gĩa 10, no nginya ũrute wĩra gatagatĩ-inĩ ka Mũguti Stephen ũrĩa ũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 na Mũguti Stephen ũrĩa ũtarutaga. Tondũ ũyũ ũtarutaga nĩ wa Ngai, no ũyũ ũrutaga nĩ wa Ngai. We ndũĩ wĩhokeirwo kĩ? Ndũĩ wĩhokeirwo nĩkĩ? Ndũĩ wagĩte kwĩhokerwo nĩkĩ? Ihinda rĩaku rĩa kwĩhokerwo no rĩgũkinya. No ngoro ĩno ya mũtungatĩri kana ya mũrĩithi-rĩ, ĩhokeirwo ngoro ya mũndũ o wothe, mũndũ wĩna hinya na mũndũ ũtarĩ, mũndũ wĩna ũhoti na mũndũ ũtarĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arokũhe ũgĩ na ũmenyo ũgĩthikĩrĩria madoido ma andũ, ũgĩthikĩrĩria madoido matarĩ na kĩguni. Thikĩrĩria mũgambo wa Ngai, thikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, thikĩrĩria wĩhokeku wa Ngai, ũigue ũrĩa Ngai atariĩ. Mwathani arogocwo. Na tũtigũtiganĩria we na tiga mathiko.
ona uhiki waku wanjita George Kĩarie ngoka ihenya ngakinya tene koja na Joy Gatamba nyambĩrĩrie kũhura itĩ. Bwana asifiwe sana. Wanjĩtĩra rũracio gĩthiĩ kũgũra Trisa tondũ nĩ wega athuri arĩa meha mũririkane kũrĩkĩria atumia anyu na tikĩrĩa no tũgoka. Bwana asifiwe sana. Niĩ na waga kũnjĩta rĩ niĩ no ngagwĩta no igua mĩrĩgĩtagia ngagwĩta piũ ona waga kũnjĩta. Mwathani arogocwo to twakĩmenyanire na twamenyithanire nĩ Mwathani no igua ĩrĩa nĩ mũcene wage kũnjĩta niĩ no ngũgwĩta. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũrĩ arata Ngai tũrĩ arata Mwathani na tũnyitithanĩtio nĩ Ngai hena ũtungata mũritũ mũno twĩhokeirwo nĩ Ngai. No mathanwa rĩ matiagaga kũgwa rũĩ inegene rĩ rĩtiagaga rũgendo-inĩ no mũhoreria wa ndundu rĩ nĩ mũndũ wa Ngai ũrĩa wĩhokeirwo manto ihinda-inĩ rĩu. Mwathani arogocwo. No nake Ciaragũ aigua atĩ nĩ ekũnjĩta nĩ anjetereire kana ũroiga nĩ wetereire ngwĩte tũkũgarũranĩrio haha nĩ tũgũka kũu Ciaragũ na ũngeithĩrie mũthuri ũcio mũno na Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Gĩai na thayũ na mũgĩe na gĩkeno na mũiyũrwo nĩ wega wa Ngai na mũiyũrwo nĩ ũtugi wa Ngai. Na ũngĩenda kũmenya ũhoro wa mũndũ ũcio ũrakũhũrĩra thimũ tahũrĩra thimũ ũnjũrie ng'ania rĩ ũmuonaga atĩa ngũkũhe ũhoro oni ũrona hanjikarĩte haha ndirĩ ndũngũkũhitha no nĩ gũkũringana tũkinyanĩtie ha kĩroho. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkũringana wĩ level-inĩ ĩrĩkũ roho-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ tũtirĩ mũndũ tũgũthutũkania atĩ nĩ mũndũ tũiga atĩa Bishop ũtakĩrĩkĩtie harĩa nĩ ũndũ wa level nĩ matirĩkĩtie reke ndĩmwĩre njĩteire mĩrĩgĩtagia rehe kĩondo mĩrĩgĩtagia nĩ waigua ũgũre kĩondo kĩega nyamĩkwa njega ya kũu kwa Biden tũgathiĩ na ciondo cia kũu kwa Biden tondũ andũ a kwa Biden nĩ aingĩ. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ Josephine Wanjeta kwa Biden na mũndũ wĩtwo Agnes Kimani Biden. Yes tũthiĩ na ciondo icio na Wini wa Mũnio twetereire ciondo cia kuma na kũu nĩ ngũmwĩra rĩrĩa mũkwambĩrĩria kũgũra ciondo tondũ nĩ ũru rĩrĩ tarĩu seriously nĩ ũru wĩna arata Kenya gũthiĩ mũtu ũkuo na kĩondo gĩa kuma Kenya. Ona ithuĩ tũgũthiĩ na ciondo cia Manju. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Rekei twĩkĩrĩrwo rwĩmbo gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa nĩrĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo.
mundu cio witete na uthurika muthenya na utuku ndinogaga ngimuthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Hallelujah. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. No nĩ ndona andũ nĩ manjogotha mũno. Andũ a Ngai tigai kũcogotha bishop wanyu tondũ rĩrĩ. Nĩ ndona ona Mĩrĩgĩtagia nĩ atũma message God Child nĩ atũma message inbox-inĩ yakwa, Mĩrĩgĩtagia atũma inbox-inĩ yakwa, na nĩ harĩ ũndũ ũngĩ to Jose atũma inbox-inĩ yakwa, Nyamacitũma, Maina atũma inbox-inĩ yakwa, pole cia mũndũ gwĩtwo Ruth Kimani baba wao nĩmatũma Lendia, Ngai akũrathime mũno. Gerald, God bless you, Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. No ndona mũndũ roria atĩrĩrĩ haha, mũthiaga mũtoigĩte nĩkĩ? Kwa Lil Tim nĩ twamenyire nĩ wathire na ndũigĩte nĩ ũrathiĩ. Kũrĩa kũngĩ nĩ twatũmĩte Pastor Dan kũrĩa kwa Elonda Jeru. Nĩ twathire kwa mũndũ gwĩtwo Margaret. Acio makoragwo marĩ acirika itũ, no ti kaingĩ magĩkaga atĩ tweyonire twĩ kũu. Na kũndũ kũngĩ tareke ngwĩre, no nĩ ndathekereirwo mũno mũno nĩ Pastor Dan. Kehũthĩra rĩtwa rĩtwa nĩrĩo twahũthĩrire. Twathi kwa Margaret Kiroshi rĩ, nĩ tũtimũĩ. Nĩũramenya tũtimũĩ. Nĩo na mbica yake ndekĩraga haha online. Nĩũramenya tũtimũĩ na nĩtwathiĩ thaya na nĩtwakinya na nĩ mathiko ma mũndũ ũtoĩ, no nĩ mũcirika waku online. No twarora andũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe Margaret Kiroshi. Ũyũ nĩwe. Pastor nĩ akĩnjĩra ũguo nĩ ũmũĩ. Ngĩmwĩra ndimũĩ na ndirĩ ndamuona. No ndarora rĩ, ũyũ nĩwe. Na tũtikuma haha tũtamũgeithĩtie. Na nĩ kũrĩ kũndũ tũthiaga andũ makora. Anake atigĩtie hanini mũno gũtuĩkanĩria andũ-inĩ. Tondũ ararigwo atĩ ũyũ nĩ bishop ũrĩa nyonaga kana nĩ ũngĩ. No ũguo tũtingĩtinda tũkĩanĩrĩra na tũtingĩtinda tũkiuga ti kwenda. Ũtungata ũyũ nĩ mũritũ arĩ na arĩ ithe witũ. No ũtungata ũyũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũbataraga ũũgĩ wa Ngai. Ũguo tũkinyaga Roho wa Ngai akaministra akanjĩra nĩ ũyũ. Tarĩ mũira wa marĩ, ona kwa Lil Tim na mũkĩrĩ nake rĩ, ndamenyire nĩ ũyũ. Na thiĩ ngeithĩtie mũndũ direct, tondũ nĩwe ũtũmire njũke. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Kĩrĩa ndĩrabatara nĩ Roho wa Ngai andongorie. Mũcirika ũyũ wathiĩ kũnyitĩrĩra nĩ ũmũĩ. Aca. Nĩ ũkũmũmenya. Ĩĩ ndamuona no ndĩmũmenya. Na gũtirĩ mũndũ ndĩ ndahĩtithia ngamenya atĩ tiwe kana ngagwĩta rĩtwa rĩene. Ona ndirĩ ndageria. Bwana asifiwe sana. No ũngĩra mũndũ ũguo nĩ ekuga, "Hĩ, anga kĩrĩa, anga nĩ mũwaine." Oneo mangĩruta ũira moige tũtiũwaine.
Onyo magiruta wira muige ihi tutire twonite na tutire tuona na we ni akumenya no ni umenya ndiramumenya mwathani rogoso. Bwana asifiwe sana. Ni kiria ndirabatara ni roho wa Ngai andongorie maundu-ini mothe. Ndirabatara guthikuria Lilitimo Njeri wa Gakubia no rito riu ndathoma ni riiganu riandikaga thithi no cio niguo tungata ko mutire mwamenya na kuu nikuo kuriithia ati ono kihihi uguo ni ndamenya muhihiri ucio ni wa mwana wakwa wa kiroho. Ndirabatara mbica cianyu, ndirabatara roho wa Ngai andeithie. Mwathani rogoco. Ona ni mundu ritu no mucirie ni tuwaine na nanse wajiku. No Ngai ni mutugi. Riria Ngai witu tai kuri andu mokire kuma USA makiuga atiriri ni tukwenda guthima bishop kana ni egutumenya. Magioka kuria Githurai Njatha-ini na makingora muthuri na mutumia. Na riria magorire roho wa Ngai akiministera aya ni ageni na wikigeranio-ini kana ni ukumamenya ate ni ageni kuma ku ngethi Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Akiuga imeni ngimuria tari ng'ania tondu thauti iyo ri niyo twaragia nayo thimu-ini ati bata wa kwirigithia ari na rithe gitu tareke ngwire ni ndirigithagia hoya saitani makihura thimu no ni rona no ukamenyana ni divina ndakuonete ku no murata na mundu tumiranetie ngoro nake tungata-ini ni ndige kwirigithia na mutumia wakwa ni muira uguo akijuria atiriri wamenya naki ngimwira ndakumenya na thauti tondu ni twaragia nawe niona ndi toro ngihura thimu ni menyaga ucio ni ng'ania ndimwe makiria moria mungeciria. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tuthite kundu maita mana ukagweta mundu ritwa ona mundu akamaka alafu reke ngwire ti andu ingi a Ruraya makoragwo na ndira ngacu haha na ndirakiuga Kenya ni tugacetie ndira ni roraga kona karatu gaka ni ndikonete butiki cia guku igakuo gaka ona yo gakiihuriria nikiwe na werenda gutinda ukiheo maundu mothe. Ngai witu ni mwihokeku. Na rema kiri guku Kenya umenye ngiao ni tuwaine uguo ti ingi ageni. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ndukanehenie roho-ini mutheru wa Ngai. Ndukanehĩngĩce na ndukanathiĩ ũtatongoretio nĩ roho mutheru. Tarĩu nĩngenaga mũno nĩ tondũ ũrĩa twananyitwo ũgeni kũndũ kũrĩa tũthiaga tondũ na inyuĩ nĩ mũtũheithagia gĩtĩo tuoka kũrĩ andũ anyu, nĩ mũtũheithagia gĩtĩo mũno. No nĩ kũrĩ magongona tũtathiaga ndũgecirie atĩ tũrĩũkaga hau atĩ hĩndĩ ciothe we maandĩko moigĩte tũthiĩ mũciĩ ũrĩa ũrarĩrwo, tũtiĩrĩtwo tũthiĩ mabathinde hau ũnyite mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthikagĩrĩria mũgambo nĩ ndetwo gũkũ batie nĩ gwĩka atĩa, nĩ ikinya rĩrĩkũ batie nĩ gũkinya. Mwathani arogocwo. Ũguo ngwĩciria andũ aya Ngai nĩ maiganĩra na moria twagaga kuga nĩkĩ tũtiagaga kuga nĩ tondũ wa kĩ ona ithuĩririkana tũrĩ andũ na nĩ muoyo tũretha na nginya nacio me hau ti kandi metĩtwo nayo na mokĩte kũrĩra kũhingia kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ twathire kũndũ kũmwe na Reverend Rachel twakinya mwanake ũcio atuona akĩũra ona anyitagĩrwo bara tondũ ararigwo atĩrĩrĩ andũ aya rĩ kaĩ gũkĩmera mami witũ nĩ akuĩte moima moke ona ndĩ mũcirika wa online na kũrĩa kũingĩhia maũndũ nĩ tũtũmanaga nĩ tũmĩkaga cio nĩ twatũmana. No reke ngwĩre athire na magũrũ
no nĩ acokirie agĩkĩgĩrwo tu akĩrĩra arĩkia kũrĩra rĩ akiuga nĩ ndahotwo nĩ wendo wanyu, Ngai amũrathime. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ndona atĩrĩrĩ mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ nĩ mũngĩkuĩte nĩ mũrathiĩ kwa tũtingiugire to tũroigĩte nĩ kanitha ĩrathiĩ na ithuĩ tũrĩ kanitha wa Mwathani. Nĩ tondũ nĩtũramenya mũndũ nĩ akoragwo na mĩhang'o mĩingĩ ihinda ta rĩrĩ tũtingĩtuĩra mũndũ na tũgũthiaga ũmũthĩ tondũ nĩtũrona hatirĩ handũ hangĩ tũkuonera kanya. Ũguo na tũrahoya rũtha nginya kũrĩ inyuĩ mwaigua tũtirarĩ kuo rĩ mũtũhe rũtha. Bwana asifiwe sana. Kaĩ muma mwaria andũ a Ngai, reke tũkinyie hau ndeto ici. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndona message mwena nyingĩ na Ngai amũrathime. Nĩtũmwendete na ti wendo wa ũhinga, nĩ wendo ta ũrĩa Samueli aririe ũhoro waguo, na nĩtũkwĩrwo maandĩko marĩa hau harĩa marĩ. Samueli kwĩ hĩndĩ arũthĩrĩirie kĩrĩndĩ ũguo akĩmera niĩ ndirĩ ndoka kũrĩ inyuĩ na njĩra ya ũhinga, ndirĩ ndoka kũrĩ inyuĩ nĩgetha ndĩmũtunye ndegwa cianyu ona indo cianyu, ona ndirĩ ndamũhe ũhoro wa maheni nĩgetha ndĩtongi. Kũu nĩ tũrĩmenya Grace Mwaũra tiga kũmaka, njũĩ harĩa worotithĩtie we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tũtirĩ tuoka kwanyu na njĩra ya ũhinga na tũtigoka kũrĩ inyuĩ na njĩra ya maheni, tũroka kũrĩ inyuĩ nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Tũtikarũgama haha kana tũikare thĩ haha tũmũhenie twĩna project thĩinĩ wa kanitha tũtarĩ nayo, tũtingĩtĩkĩra. Mwathani arogocwo. Tũtingĩmũrĩra ng'ũrũ atĩrĩ tuona handũ hega ha kũhotithĩria ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona kĩigani gĩkũrũgamĩrĩra kĩrĩa gĩkũruta, reke kĩrũgamĩrĩre na ũhoro ũcio ũigane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ngĩthiĩ kũndũ ta mũrata ndũngĩũrio nĩ mũndũ. Tũtingĩikara haha kwaria maheni igũrũ rĩa Ngai ũrĩa twendete, tũtingĩhota. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ tũtingĩtĩkĩra ũhĩngĩcwo nĩ mũtumia, nĩ mũthuri, nĩ mwanake, nĩ mũirĩtu, tũtingĩtĩkĩra. No wendire kũhĩngĩcwo kũringana na level ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wayo kĩroho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩndirikanaga he my cousin ũmwe ũrĩa wanyandĩkithĩtie wĩra cooperative, na Ngai amũrathime, Mheshimiwa Karanja Cotha. Kwĩrĩ mwandutĩire ũira handũ ndarĩ nginya ngĩmaka tondũ ndieciragia nĩ ũndũ mwega ndĩreka. Na ndigũkũhitha, reke hũthĩre kiugo kĩu. By then ta mĩaka 10 mĩthiru nĩanjĩhokagĩra mbeca nyingĩ na akandũma kũndũ na mbeca nyingĩ. Na by then mũndũ aikũnengera 500,000, 300,000, milioni atĩ ke ũthiĩ wĩkĩona nona nĩ ũndũ mũritũ. Rĩmwe nĩoririo nĩ mũthuri mũrata wake atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wĩhokagĩra mbeca ici ciothe nũ? Akĩmwĩra nĩ my cousin, nĩ my first cousin. No mwĩhokagĩra ciake. Akĩmwĩra ũyũ ona ndoĩ kũiya na ndangĩhutio na ciringi, na angĩhĩtia arute 1,000 ũguo, tondũ mũndũ nĩagĩthiaga akagĩa na bata. Egũka njĩre mbeca-inĩ ici ciaku ciuma ciringi 200,000, no rĩu nĩ ciringi 1,999. Nĩ njoire 1,000. Ndathi ndarĩa chips cia kĩbaũ, ndathi ndanyua soda ĩrĩa nene ya Fanta, ndendete soda ya Fanta mũno, heho.
ciatigara ici na ti hĩndĩ ciothe nĩrenda kũhũthĩra onoko nĩ 200 akamenya no hũthĩra na nĩnjũĩ kũhũthĩra mbeca kĩrĩa njĩkaga ndĩrahũthĩra kĩrĩa ogwe kũndĩhaga 5 rĩ ngamenya gũkĩrĩhwo maigana 2 kana 3. Bwana asifiwe sana. Ndukanende kũiya kĩndũ kĩa mũndũ, ndukanende kũhenia ndungata ici cia Ngai nĩgetha ikũhũthĩre na njĩra ya mawara. Nĩ ũgwati, nĩ ũkũninithia kanitha wa Ngai. Ndukanende kũgemereria maũndũ matarĩ ho. Bwana asifiwe sana. Onawe kũrĩ ũrĩa ũrutaga wĩra wĩhokeke, family-inĩ yanyu wĩhokeke, tondũ kwĩhokeka ariũ na ithe witũ nĩkuo kwagĩte nginya thĩinĩ wa makanitha-inĩ. Na wona andũ amwe matekwĩhokerwo igongona moko-inĩ mao nĩ ũici na maheni na ũru wa ngoro. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩagũteithia kũhe wĩhokeku, na niĩ nginya wĩhokeku ũcio nĩndĩwonete gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa tũrutaga wĩra nao. Aingĩ ao nĩehokeku, atĩ mũndũ ona angĩthiĩ atigie ciringi 10 tondũ na nĩthiarĩire ciene, okaga na rĩthiti, ndatigia ciringi 10 ici nĩcio ndarehe. Na gũtirĩ ũndũ ũngenagia ta ũcio, mũndũ gũcokia cenji ya maciringi tondũ nĩwe ĩhũthagio. As 10 bob 2 kwani kona nini? Ucio nĩ ũici. Nĩtuonete mbegũ ĩyo ĩkĩmera thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Kwĩhokeka, kwaga kũhenania. Tũngĩathire na taxi ndĩhio 400, ndirĩ ndongerera noti kana ngera mũndũ wa taxi andĩkane 4,000 kana andĩkane 2,000. Na andũ matũrĩte monete ta ndĩ mũritũ, ndirĩ ndongerera. Ici rĩthiti. Bwana asifiwe sana. Na ndakoragwo na ihinda rĩa kuongerera. No kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩtiretĩkĩria ũiye. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa ũraria ũhoro wakĩo gĩtingĩtĩkĩrio henanie. Ndũkanahenanie, ndũkanaiye kĩndũ kĩa mũndũ. Reke ndige gũthugundĩra Jane Kamande kĩũndũ gĩa kũmũhũrũra nĩgetha ndĩmwĩtie mbeca ũtonga wake. Aria ũhoro ũrĩa wĩ wama. Ũkũ nĩ magongona ũraruta magongona ũrĩa magĩrĩire, na ũtarĩrie mũndũ ũrĩa magĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Tũtikanatongorio nĩ indo ici tondũ nĩ ithiraga. Nĩ ithiraga. Kwĩhokeka nĩ itunda rĩega. Kwĩhokeka nĩ ithaga ona rĩgũkenagia wĩ wiki nyũmba. Ũkaiguaga ona ndũrehũga. Taito tũrĩingĩri tũmĩkawa tũtũ tũnini mũno ithuĩ tũtirĩ twakinya level-inĩ ĩyo ya kũingĩra rĩngĩ tũmĩkawa tũkoroge wega thĩ. Ũingĩra gũkona andũ nĩ moima. Na rĩngĩ nĩ gatubia wĩ ũthire kũnyua. Tarĩu harĩa haitũ gathanjĩ nĩ tũingĩraga na tũkanyua gacai ingĩgũrĩrwo nĩ my brother. Ũkona andũ nĩ mamaka karigu kaitagĩrĩire kũingĩra handũ haha. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndũrĩ na wasiwasi wa atĩrĩrĩ gũkũ kwĩna mĩkora ĩnjetereire ũtakĩ kĩndũ kĩa mũndũ njiĩte. Kũrĩ mwe twaingĩrire na mũrata ũmwe witũ gwĩtwo Manyarĩ handũ na hau haitũ. Ũkona andũ maramũcũthĩrĩria ndirica-inĩ ta mũtagĩrĩirwo nĩ kũingĩra hau. Ngĩmwĩra ũngĩcoka itũũra rĩa kwanyu tiga kũneneha kũrĩ andũ arĩa wakora kũu. Rĩrĩ itũũra kĩhumo gĩaku kĩngiuga wĩ mwĩtĩi ndũngĩtobora. Kĩhumo gĩaku kĩiga wĩ mwĩnyihie na wĩ mũrathime nĩ kuongerereka wongererekaga. Bwana asifiwe sana. No ti gũkinya kũu kambatia ngari ici cio Steven Mũguti nĩ waigua.
tukimageithio ga mageithio mageithio wega ni andu a Ngai acio nio megukwanirira na menye nio mamenyire Jesu ni araringa ciama Kaperinaumu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai atũhe roho wa kũnyiha na Ngai atũhe roho wa kwĩhokeka nĩ mwaigua andũ a Ngai nĩ mwaigua andũ a Mwathani haya nĩ mwaigua andũ a Mwathani kwĩhokeka nĩ kĩndũ kĩega na nĩ ithaga rĩega mũno nĩtuonete maũndũ maingĩ mũno ũtungata-inĩ ũyũ last month nĩ kwarĩ mũtumia waikaririe andũ thĩ handũ akĩambia kũheana ũhoro wa Reverend Rachel na Bishop John Gĩthirĩ arĩa aheaga rĩ makĩmwĩra na rĩu rĩ ũhoro ũcio nĩ watũhe nĩngũkũgũrĩra ranji tũikare thĩ handũ twarie wega andũ arĩa moĩ kũnina ngũĩ andũ arĩa maheagwo na wakĩmera mũthenya mũna mũgoka handũ hana mwarĩ wa ithe witũ cia agĩtwĩta agĩtwĩra ĩhĩ nĩ njũĩ nĩ mũkoragwo na schedule tight no nĩ ngũmiss kũmũgũrĩra lunch hena ũndũ ndĩrenda kũmenya tũkĩigua na Ngai nĩ aratwĩta handũ hau rĩu twakĩingĩra o mũndũ rita rĩake nake mũheani wa ũhoro agĩgĩkinya oke akĩrĩa lunch akĩrwo ũtarĩte ngima ĩno rĩ ya terere rĩ rũgano rũrĩa watũheire mweri 4 rĩ mweri mũna rĩ tacokera andũ aya meiguire na watũheire na andũ aya thĩinĩ na nyuĩ kaĩ mũtoe itherũ kamũtoe itherũ ndungata cia Ngai nĩ andũ a gũikarĩra thĩ ngwendaga kũnina ũhoro ũcio ndũkanagerie ndũĩ nũ ũrahe ũhoro ndũĩ nũ ũrera nĩ twakenirio mũno nĩ mũtumia ũcio na tũtienjeire ithuĩ tũtirĩ thĩna mekugaga atĩa ma wa tũtiendaga kũmenya ũrĩa kaingĩ na kaingĩ andũ maroiga nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ tondũ tũtingĩendwo nĩ andũ othe nĩ twathire handũ hangĩ na Reverend Rachel mũtungatĩri ũngĩ akĩaria makiuga niĩ ndirĩ ndaigua Theophilus no kuma ũmũthĩ ona nĩ handũ hangĩ hana nĩ haha Njirũ tũkĩamũra kĩaya gĩa kanitha wa Njirũ no kuma ũmũthĩ tondũ nĩ ndamuona na nĩ ndona nginya moving altar nĩ ngũthiĩ gũcoka kũmũthikĩrĩria ndirĩ ndaigua na ndingĩrigithia no karora ũkona mũndũ ũcio ngoro yake nĩ mahatĩrĩ ũndũ aiguĩte na hatĩrĩ ũndũ wahota gwĩciria wĩkaine mũno Bwana asifiwe sana ndũkanae gwĩtũgĩria mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũkanae kwĩnenehia Bwana asifiwe sana ndũkanae kuorota tondũ ndũĩ kĩrĩa ũrorota Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ kũrĩ andũ megũkwarĩrĩria ũru megũkwarĩrĩra ũru na kũrĩ andũ megũkwarĩrĩra wega ũtũrĩte umĩtwo thutha nĩ ikundi igĩrĩ gĩa gũgũcambia na gĩa gũgwaka kwa hivyo simama imara rũgama wega ta mũndũ wa Ngai ũtegwĩtigĩra na ndũkende kũmenya ũrĩa andũ maroiga wethiĩ na mbere ũthiĩte kũrĩa ũraruta wĩra wĩ mwĩhokeku wĩhokeke tiga gũcenjio meciria nĩ mũndũ atĩ akwĩra nĩ mũkũiya mbeca cia taxi nĩ mũkũiya mbeca cia photocopy ĩyo ĩragũrwo kwanyu ya wabici aca wacha wĩhokeke na mbeca ciaku kĩrĩa ũrona gĩaku nĩkĩo kĩrathime Mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tondũ ndĩmwendete rĩ nĩkĩo muona tũkĩaria na inyuĩ tondũ tũrĩ arata na nĩ wega nĩ tondũ wa
undu ucio na nĩ mwagĩrĩru mũno maũndũ-inĩ mothe. Haya, twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ tũgũthoma ona okorwo nĩ raini igĩrĩ, no nĩ ngũhoya Ngai mũno atwĩtĩkĩrie na tũhe thabarĩ njega kuma rũciũ. Twacoka rĩ, nĩ tũkũmwĩra mũthenya ũrĩa tũgũcoka. Ihunjia iria igwĩkĩrwo haha cia gũcokera no mwandĩkĩre producer witũ Jose Gateru. Nĩ kũrĩ andũ marequestaga kĩhunjio kĩna mahoya ma hwainĩ na ma rũcinĩ, no mũtikoime woro-inĩ tondũ tũtirĩ kuo. Ngai ekuo, tũgũtigara ho mũtheru kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ ihinda rĩa mahanda nĩguo ngwĩrire, na nĩ njũĩ ihinda rĩa mahanda nĩ rĩrĩ ruo na nĩ rĩrĩ mathĩna maingĩ. Wona twaimagara twacoka tũtigĩakĩaria maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Tũtiumagara gũthiĩ kũhurũka tondũ tũtingĩmwĩra nĩ kũnoga tũrĩ anogu. Rekei tũthiĩ tũkahurũke, twathiĩ wĩra. Sawa sawa. Maandĩko thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2, ngwendaga gũcoka na thutha hanini nĩ tondũ wa mĩario ĩrĩa yothe twaria. Tũthome thĩinĩ wa kamũraini ka 2. Nĩ wona ũguo hana, Ngai nĩoĩ ciĩko ciaku, na ndũrĩ wona kĩndũ ũgwati ta ciĩko icio ciaku igĩtua gũthario nĩ Saitani. Acitharagia na ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, na acitharagia na kanua. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Nĩ wona ũguo hana, Ngai nĩoĩ wĩra ũrĩa ũrutaga mũritũ. Ngai nĩoĩ wĩra ũrĩa ũrutaga mũritũ. We ũguo hana, Ngai nĩoĩ wĩra ũrĩa ũrutaga mũritũ ũrĩa ũmwĩgiĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wona ũguo tariĩ, Ngai nĩoĩ ũkirĩrĩria waku. Ngai nĩoĩ kana wĩ mũkirĩrĩria kana ndũrĩ mũkirĩrĩria. Ngai nĩoĩ kana wĩ mũhurunji. Nĩoĩ nĩ kũrĩ andũ mahetwo kĩheo gĩa kwaga gũkirĩrĩria nĩ ngoma, na kĩnyariraga nginya wĩra wa Ngai. Tarora kwanyu mũciĩ, mũciarĩtwo mũrĩ 5 kana mũrĩ 3 na nĩ mwĩũĩ, na nĩ mũikaraga thĩ na inyuĩ sister ũcio ũngĩ mũkera na ng'ania witũ kaĩ ndarĩ gũkirĩrĩria ĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwandĩka date Stephen Muguti, tutarudia somo la Akanu Academy in Joshua. Nĩ kwandĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jose, unaandika hizo program venye wanataka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩoĩ ũkirĩrĩria waku ũrĩa ũtariĩ nginya na ũtungata-inĩ ũyũ. Ngai nĩoĩ ruo rũrĩa ũgeragĩra thĩinĩ wa ruo mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai nĩoĩ. Mungu anajua. Bwana asifiwe sana. No, Ngai nĩoĩ kana nĩ wĩyũmagĩrĩria nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩake. Ngai nĩoĩ kana nĩ wĩyũmagĩrĩria nĩ tondũ wa wĩra wake. Ngai nĩoĩ kana nĩ wĩyũmagĩrĩria. Ngai ũyũ nĩwe ũĩ kana nĩ ũnogaga nĩ tondũ wa wĩra ũyũ wake. Nĩkĩo ndakwa tũgũcokera raini ya 2 thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2 raini ya 2, nĩgetha twĩkĩrane hinya ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ gwĩ kĩndũ kĩagĩte gatagatĩ-inĩ ka arĩithi nĩ ũkirĩrĩria, na nĩ manogaga narua mũno. Nĩ manogaga narua mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku ona wĩra waku mũritũ. Ngai nĩoĩ ciĩko ciaku na wĩra waku mũritũ. Ngai witũ nĩ aũĩ. Ngai witũ nĩ aũĩ.
Gwiciria producer wakwa nĩ arathie akĩroraga akĩonaga maũndũ marĩa mũrakuĩte ukandĩka handũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku ona wĩra waku mũritũ. Ngai nĩoĩ kana wĩra ũcio ũrutaga no cio wĩraga andũ nĩ mũritũ kana nĩ mũritũ. Tondũ rĩngĩ nĩ kũhenania mahenanagia nĩ mawĩra-inĩ mũritũ. Tondũ ndĩraririe na atungatĩri kĩndũ ta wiki igĩrĩ ũguo thiru, ndĩramera mũmenyerere mũno. Tondũ thikũ ici nginya acirika marenda kũhũrĩrwo mbica gĩtĩ-inĩ kĩa mũtungatĩri akĩhenia andũ. Nĩ niĩ ndĩ haha, nĩ niĩ ndigĩtwo haha. Tina wĩra mũritũ mũno tondũ nĩ niĩ ndigĩirwo wĩra nĩ my bishop. Na nĩ maheni nginya ũkamaka ũkarigwo Ngai ũndũ ũyũ umĩte kũ? Na nĩ wega kũ prepare andũ a Ngai tondũ Saitani nĩ ehĩtĩte. Ũkirĩrĩria waku Ngai nĩ aũĩ kana wĩ mũkirĩrĩria kana ndũrĩ mũkirĩrĩria. Nĩ ũĩ kwanyu mũciarĩtwo mũrĩ aigana na nĩ ũĩ mwanake ũrĩa mũũru mũno kwanyu. Rĩu ta kĩnjĩre atĩrĩrĩ ũcokete ũkanengerwo kĩrĩndĩ-rĩ kĩa andũ hakuhĩ 100,000 atĩ nĩ kanitha ũratongoria-rĩ, ũreciria andũ acio matihana kũu kwanyu ũguo kũhana. Nĩ kũrĩ andũ oru, nĩ kũrĩ airĩtu oru materĩkaga, nĩ kũrĩ atumia oru materĩkaga, nĩ kũrĩ athuri na anake oru materĩkaga. No ũkirĩrĩria waku wĩra-inĩ wa Ngai, Ngai nĩ aũĩ. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũrĩa Ngai akũhete, Ngai witũ nĩ aũĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ magaga irathimo nĩ tondũ wa kwaga gũkirĩrĩria. Ũkagerera njĩra itarĩ ndũgũte, ũkaga kwĩhokeka na kĩrĩa kĩnini ũrona. Mwathani arogocwo. Nĩndakwĩrire nĩ harĩ ũmwe twatũraga nake twatungataga atinagia kĩrĩa, atinagia kara ya kacuku, kĩrĩa kacuku kamũkebe kau ka white kĩrĩa gagatinio wega gatumithia cati agekĩra. Rĩmwe ndakorire akĩhunjia handũ ngĩrigwo atĩ mũtungatĩri ũrĩa ndamuonete kũ, ndiramenya nĩ mũcirika. Ena open air na ena nguo ciothe njĩri, ngĩrigwo Ngai ndamuonete kũ mũndũ ũyũ. Na nĩ ũĩ ndingĩmũrimbĩũkwo. Nĩ ũkirĩrĩrie na tiga ũguo. Oigire ndona mũtungatĩri wakwa nĩamenyire ndĩ gũkũ anyuma thutha, na ningĩ rũgama ngĩtheria ngĩma ndikũmenyaga wĩ gũkũ, niĩ ngũkaga mabata makwa na ndũkũnjĩrĩte wĩ gũkũ, na ndiatigĩrĩire wĩna nguo cia ũtungatĩri. Akĩrĩa ndĩrahumbĩrĩirwo ũtukũ-ĩ kwĩna nduma gwakwa-ĩ tĩyangĩtemwo ngingo. Wĩra ũyũ wĩ mbara, reke ngwĩre. Na rĩu ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ Jesũ oigire mũndũ wothe ũrerirĩria, ũndũ ũcio ũnjĩkĩraga hinya mũno. No rĩu thĩna nĩ angĩ gũgĩtũmwo nĩ roho mũũru tondũ wa kiugo gĩkĩ kĩũritũ kĩa Ngai. Na nĩ ndarĩ na ũhoro ũcio wa gũkora andũ marakwĩhithĩra mwena ũyũ ũkoimĩrĩra mwena ũyũ. Ona harĩa mũtumia ũngĩ ndakorire akĩhunjia haha Kiambu ena kanjũ, no ũcio twamũkorire na Reverend Rachel ahunjĩtie na arauga ithuĩ tũtiamũtũmĩte ũira wa ma, arathiĩ na rĩtwa ritũ. Hunjagia kũrĩa Theophilus ndĩ under Bishop John Gĩthirũ wa Nding'ũri na Reverend Rachel Wangarĩ wa Kuria ũkaigua wagwetwo handũ na andũ makwĩna ũkĩhĩtũka-rĩ aya na nĩguo nĩwona rĩu. Reke ngwĩre Diviners nĩ aritũ, ariũ na arĩ ithe witũ, na ndakwĩrire me ũgĩ wa haha na ndũngĩmaruta harĩa marĩ kanua-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Yes,
na gacoka kehiri ugo mutumia cia koi ona ndona ndungata cia Ngai guku ni ndona ndungata ciakwa igioka korora kana no ndiraruta wira riu ugwika atia na ni haha Kiambu thibitari-ini thoko-ini na riga niwe mutumire ngigeria kurora kana no wira gundu ndikana no igirwo kigenyo kona tarima ndabirie ni kunya githire mwathani arogo so he mundu ratumite ira hihi urariganirwo ndire Reverend kana ni uramuhete marua akijeni ona nditona Ngai itu ni mwihokeku na tondu uira wa marahunjia kiugo kia Ngai nigetha mwiri wa Kristo ndugaconorwo urabatara uge muingi waigua iguru rikiaria na rigitumana rikiuga ndukagutherua totia ngukurehera andu a mithemba yothe mutikagutherua totia mwathani arogoco ukoria Ngai mwathani ono uyu ndikagutherua totia woi ono uria wikirire nginya kara ya kacuku haya nginya ukamaka ona wewe kuona gatariwe matumire na matiuraga gutiri ndatugana nake akiura Bwana asifiwe sana ni ukiririria wiruo wira-ini wa Ngai Reverend athekagirira mundu ukaigua ukona no ni ekaga wega tondu na thekerera ni menyaga ngoro yakwa ni acokwo ni thayu mwathani arogoco Ngai witũ ni mwĩhokeku Ngai witũ ni arĩ tha ukiririria wina ruo ukiroraga ukona biũ mundu uyu ni aramiciriria andu a Ngai na ni Ngai ukureheire na Ngai ni akwirire ndukaguthe haha ruo totia ciana ici ciana njega ciana njuru ciothe ci moko-ini maku mwathani arogoco Bwana asifiwe sana ona nigukiuga utareke ciaragui kuciria mamwigire thimuhunjie no thina okay ona thina ti kuhunjia ta kuga ndumitwo guku ndiratumirwo ni ng'ania no kera Ngai ni thengio mwathani arogoco na kuri o angetungatiria nene muno 9 mathire makihenanagia terevarerecho ni aheane mwaki ni kurutangera na kuruta igongona ria gukanja gikuo ni wira winokiriria murito teni aheane mwaki ni muiguire ina gukambiriria kwana ta kungitangathwo na ndari handu ari na rithe witu aria ngene guthi kuhenania na guku Kitale gwa Selina na kuu mbere na kuu Bungoma na kundu kungi kuingi twahurirwo thimu ni muthuri umwe murata wakwa ukoragwo na kuu twahoyagira mugunda wake atunyitwo no ni anjira ona ndambire guthekerera Reverend halo ndirenda kumwira atire wona mwarikia muima njukua-ini ri umuthi hindi yo ri tituma njukua-ini ni ndathondekithia sapa mukuria gwakwa na ndatayarica mutu ukariga uyu muthuri aroiga ati ati ukamba kurora thimu ndaguthaitha bishop ndukae kurega ni ndona mutumia waku haria nekirite nguo ngimwira mohorere mbica undumire oiga niwe Recho wagithire wa murahunjia ko crusade eko ina ng'ania wa ng'ania na ndaguthaitha toni njui no nginya ukorwo ni umurehete ndamuthaitha mutigathi gukoma mukawa ndina mucii
nĩ harĩrĩirie nginya handũ ha gũkoma ũkariga kwate hĩndĩ ĩngĩ twĩ haha Rũirũ nĩnjũ arakũgwetera kanyama na ũrarĩa tũthũkũma ũkaigua tũngĩthiĩ Kitale ũrĩa nyama ĩyo na mang'ũrĩ ũcoke itũrũmũyokeku nĩ ũkirĩrĩria ũrabatarania wĩra-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkirĩrĩria na kũngĩ nĩ ũthekaga mũno no ũkona andũ nĩ Ngai mendete ũgwĩka atĩ Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku ona wĩra waku mũritũ ona ũkirĩrĩria waku. Mwathani arogocwo. Mũthuri agagũthaitha agakwĩra niĩ ona nĩ ndoima harĩa ndĩ na nĩ ndaturia maru no korwo ndũranyona na ndĩraikara ngĩkũroraga ũke tũrĩe gũkũ gwakwa capa. Ndakwĩra ndũngĩũka na gũkũ mbuko mũcoke mũtuĩke atĩ mũgũkoma mũkawa nĩ twarega ona twerana na thuria ũkarorokera Ngai nĩ thengiũ Mwathani. Tũgĩtũmĩrwo mbica tũkĩmera ithuĩ tũtihana ũguo ithuĩ tũrĩ ererũ hanini aya Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũrĩ ererũ ũrĩa nĩ mũirairũ akĩnjũrĩtie bishop Roigate. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwona ngũkũhũrĩra video call kũrĩa tũrĩ ithuĩ tũtiũĩ nĩ andũ marahenania na marĩtwa maitũ. Na reke ngwĩre mũgambo ũcio tu ndiekĩkire rĩngĩ. Ningĩ nĩ kwambĩrĩria kũhera. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ũkirĩrĩria ũyũ nĩ ũrabatarania wanaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ eterera gũkirĩrĩria. Gĩa na gũkirĩrĩria. Kwĩ hĩndĩ twaheanaga iratũ mathukuru-inĩ ma ciana cia ndigwa. Tũhetwo nĩ Kamau wa Handi na mũirĩtu wetagwo Wambũi. Na ndĩracokereire cũcũ Monica rũgano rũu ngĩta atungatĩri ngĩmera iratũ ici nĩ nyingĩ, thiĩ mũciĩ fulani wa ciana cia ndigwa na ũthiĩ mũciĩ fulani nawe ũthiĩ mũciĩ fulani na mĩciĩ ĩyo yothe ũririkane nĩ tũthiũrũrũkĩte na Reverend Rachel na tũgathiĩ tũkoya mũciĩ na ciana na tũkamenya mũciĩ wĩna ciana cigana na tũkaiga record. Andũ 8 a mbere gũtirĩ wahĩtũkire kĩgerio na nĩ atungatĩri mathia magoka. Nĩ ndĩrathire kũrĩra ndũmĩre Bishop Mwathani arogocwo Ngai akũrathime na gwĩkĩ nĩ wamenya program ĩno nĩ biũ ũyũ nĩ Ngai gũkorwo ũkĩheana iratũ na mĩtu na mbembe. Ũngĩkaigua wamba kwambarario wĩcirie kerĩ. Mwathani arogocwo mũno ndungata ya Ngai. Nĩ tũrathire kũrĩa ũratũtũmire gwa ciana cia ndigwa thukuru ĩyo na nĩ tũroire list ya ciana na tũrakorire list ĩyo ciana icio rĩ nĩ ciana 156. Gũtirĩ thukuru ya ndigwa ĩrĩa yakinyia ciana 156 na kũu rero 156 nĩ ciana 28 ciekuo. Okama atũrenda iratũ cigana 156 nĩcio ndĩronire ngũtwara kũu na marakenire. Ihoya rĩrĩa mararingithirie ihoya mũtungatĩri niĩ ndĩrambĩrĩria kũinaina. Bishop ta makani ũgũthiĩ kũraihu ũkamwĩra atĩrĩrĩ andĩka hau ũrenda iratũ 156 na namba ciaku cia thimũ na kĩbandĩ na iratũ ũrenda no stamp ngũhũra. Akoya ndĩrenda igana rĩa 56 ciana kũrĩa thukuru mũna nĩ igana rĩa 56
na kandika na gacaini na ngahũra mũhũri na ngaiga ũka wĩ mwega ĩ Mwathani arogocwo nĩ ndĩrathire kũrĩa ũrandũmire na ndĩrakora ciana icio ciĩkuo nĩ ciana 90 na icio kũu nakuo rĩ wakorwo nĩ kuongererwo iratũ 50 nĩ ciana 60 nĩ ciana 30 nĩguo nĩ ciana 96 aiaiaiaia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku andĩka haha nĩ ciana na thukuru ũrĩa ĩtagwo na rĩtwa rĩaku na namba cia kĩbandĩ ũmwe tu nĩwe waririe ma ndĩrathire Njirũ ndĩrakorire ciana 18 ciana very needy na kũu niĩ ndikwenda gũtwara indo citatereka kwenda tũthiĩ nawe na mam mũthiĩ mũkone mũmenye ũrĩa mũgwĩka tondũ iratũ ici itingĩmateithia thaa ici itingĩmateithia irio ndikwaria ũhoro wacio no ndakwĩra atĩrĩrĩ ta mwĩharĩriei tũthiĩ mũkeyonere na maitho manyu haya rĩu ũgakĩruta iratathi ũkanyitithania ũkaruta photocopy ũkamwĩra akuma 56 tanyitithania na iratathi rĩrĩ ũthiĩ ũthomere harĩa ũkĩũndehere riboti akarora kona Bishop confirmed kwĩna ciana 36 na niĩ kũheanĩte 156 cia kũimĩria Ngai atangĩkũhe ũgĩ no kirĩrĩria wĩra-inĩ ũyũ nĩ ũkũmess kanitha Ngai witũ nĩ mwĩhokeku makĩhenania ngĩmaka kĩũria kaĩ twĩ ĩrĩkũ ĩno nginya gwa ciana cia ndigwa no kũrahenanĩrio ũngĩaga gũkirĩrĩria ũngĩkĩoya iratũ icio cihurunje bara na mĩtu ĩyo na mbembe no tondũ nĩwe wĩtĩtwo na nĩwe wĩna ruo rwa kĩgongona ũkona no ũkirĩrĩirie Bwana asifiwe. Ũguo maheni macio ti hĩndĩ mambĩrĩria nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ na nĩ ũkũhenio na nĩ ũkwĩrwo maũndũ maingĩ Sauli yako ukidanganyika Sauli yako no nĩ wega nĩ tondũ arĩa maheraga makoiga niĩ ndĩrahĩngĩcirwo hanini Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ njũĩ ciĩko ciaku na wĩra waku mũritũ ona ũkirĩrĩria waku na ngamenya ndũngĩhota kũiguana na andũ ũru ona arĩa metuaga atũmwo na tio arĩa metuaga atũmwo nĩ waingĩ Maria tugatĩru aĩrĩni tiga kũmaka nĩ Ngai Ngai yao nĩ henanagĩrio Bwana asifiwe sana atĩ kũiguana na andũ ũru na arĩa metuaga atũmwo na tio nĩ wamaroririe ũgĩkora nĩ amaheni Bwana asifiwe sana na ti maũndũ maingĩ matũritũhagĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ mũtakoragwo mũguũrĩirio iroto-inĩ mũtakoragwo muonetio cioneki-inĩ andũ aingĩ arĩa Ngai witũ amoragĩria na iroto gũkoragwo kũrĩ kũritũ tondũ ũrotete nĩguo no ndũngĩtaũkwo na ti niĩ ndĩmwĩrĩte mũrote nĩ inyuĩ ũkaigua George Kĩarie nĩ arota arehe kĩroto metha-inĩ ũgakĩringithania na Ken Mũndĩritũ ũgakĩringithania na Peter Kamau Peter Kimani ũkĩra Ngai nĩ thengio Mwathani ũgakoraga gatagatĩ-inĩ ka andũ 12 marota kĩroto gĩkĩ ũkĩwonwo nĩ Ngai ũgacoka ningĩ harĩa ũkĩandĩka kĩrĩa gĩa kanitha Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tene ndagwĩta no nĩ ngũkũrehera andũ aritũ andũ mehithanĩtie metuaga atũmwo na tio metuaga ahoyanĩri na tio metuaga arathi na tio metuaga nabii na ti anabii metuaga nĩ maihũranagia na Roho Mũtheru no tiguo ariũ na aarĩ a Ithe witũ tiguo matihũranagia na Roho Mũtheru
menyera ndukae guthario meciria maku brainwash weherie nduria we no nduria witikitie wambirie kurumirira mundu wina mwiri na thakame tondu ucio niguo urituria munene muno ariu na areithe witu Mwathani arogocwo ari ni acokerio ni Rebeka wa Muira kuma Kawangwa Rebeka ni eruta oiga ti Mwathani arogocwo Ngai witu ni mwihokeku nao aria metuaga atumwo na tio ni gwati ndurona kindu gwati ta mundu tari na roho wa kunyiha na ta mundu tari na roho wa gwathika ndathiaga muno Mwathani arogocwo utungata-ini o wothe ria Kamau atungatira Ngai akuhe roho wa gukurana nigetha urugamie kigongona na nijiraga nginya atungatiri akwa ndukanareherwo kiroto ni mundu urugame nakio kigongona-ini abotwirie horo hari Ngai tono ndeherwo kiroto kia ria Kamau twana kora ni tumecire kundu kuingi ni kureherwo iroto ni acirika ugaciyukia kiroto ni kiega kioneki ni kiega no ni kiambaga guthuthurio na gukihoerwo Bwana asifiwe sana nitoigua na ndungata cia Ngai ati nao aria metuaga atumwo na tio ni wa maroririe ugikora ni amaheni ni wa maroririe ugikora ni amaheni ni kuri andu megwitua midada miega muno na midugu miega muno no ni kumenya maramenya level yaku ya finance agwitia ngiri ndukaga akamenya ni guko brainwash agaguikiria roho wigiko jiadhari sana wimenyerere mundu na mware wa ithe witu niwe urahenio ni kunyiha urahingicwo ni kunyiha Bwana asifiwe sana nduri uragimara kiugo-ini kia Ngai nduri uragimara nduri urahota kugia na stamina cia kwirugamia Ngai witu rotuhotanira ari na rithe witu uka haguretwo mamu thiko igire no ni guthimani urathimani no ndakwira mamu Ngai akurathimite we mam Ngai agutwara kuraihu ende okoro ukira ku kanitha-ini ucio uri Canada ria Kamau tondu ni kairitu ke haria karambararia moko wega muno karathathaia Ngai hinya wa Ngai ukaharuruka ona ugakora midugu ndirahinga ritho wega ni turabatara roho wa gukurana ni tondu wa wira uyu na ona warekererio Ngai akuhe ngoro ya gukiririria Ngai akuhe ngoro ya gukiririria Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana thayo no tugi wa Ngai uroge hamwe na inyuĩ na kiugo kia Ngai kiromutongoria rikio toki gitige kuhingica na wega wa Ngai ukuigane Ngai amurathime na mwike wega na Ngai amutoranirie muno waigua horo menyerera kuhiuha kwaria Bwana asifiwe sana no waigua kamenya gitumi kia wigue na wona ukamenya gitumi kia wone ni toigua ni ndungata cia Ngai Ngai ndakimurathime na mugie no tuko mwega na mugie no tuko wina kirathimo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. God bless you. Bye bye.
ũtũũria wanyu na Ngai mũwĩrũgagĩre na ũtheru tondũ nĩguo ũtonga wa atheru na mũthithũ wa ngoro ciao mwĩkei mũwĩthererie mũmũtari nĩamwetereire.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bishop John Githire mena Reverend Richo Wakuria maragwitira igongona ria gucokia ngatho kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini Gomongo Marurui. Thaburi kenda kwambĩrĩria ĩmwe. Nĩ ngatho ngũgũcokeria Jehova na ngoro yakwa yothe ngugana maũndũ mothe ma magegania marĩa wĩkĩte. We nĩwe wagĩrĩire kũinamĩrĩrwo nĩ ithuĩ na nĩkĩo twakũinamĩrĩra tũkĩnyitanĩra na athuri arĩa 24 na tũgagũtĩa na tũgakwambararia makĩiga thũmbĩ ciao thĩ na ithuĩ tũkaiga monene maitũ thĩ, ciana citũ na athuri aitũ twamaiga thĩ twakwambararia mũthamaki wa thamaki mũnene wa nene. Tũiga gũthera wĩ mũtheru, gũtũgĩra wĩ mũtũgĩru, kũneneha nĩ ũnenehete, wĩtigĩrwo nĩ wĩtigĩrĩtwo, we nĩwe mũthingu mũno, ũthamaki wothe wĩ ciande-inĩ ciaku Jesũ Kristo, twagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ tarĩki 12 mweri wa kerĩ nĩguo February kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathaini Gomongo Marurui. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia, wĩ Ngai ũtahana ta ithuĩ na wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tũiga wĩ mũtheru Mwathani, tũiga wĩ mũtheru Ngai witũ, tũiga wĩ mũtheru mwene thayũ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nyimbo igatongorio nĩ Theophilus Media Live Band na Theophilus Media Worship Team. Utungata ũyũ ũkagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV, Theophilus FM online na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. We nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, we mũmethũri wa tũtembe, twoiga nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, twathathaia rĩtwa rĩaku, twananehia rĩtwa rĩaku na twoiga nĩ wagĩrĩire. Nĩ Sunday ya tarĩki 12 mweri wa February. Tũragwĩtĩra ũtungata wa gũcokeria Ngai ngatho kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathaini Gomongo Marurui. Theophilus TV, Murata
wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.